Riera tariri gutiri ungiritigithia. Kundu kuhoreru riera ritari itukanie na giko kia iganda. Ni kiroto kia mundu wothe gukenerera riera tariri. Ehi ni wiritio nekaga kundu oro guothe. Riera tariri no rionekire ngiririba-ini cia iria iriku Indian Ocean. Ni undu wa gukurehera uhoro murungiriru, reke ngucerie gicigo kimwe kiria kigucagiria agendi na njira nene kuma ituri ciothe cia thi. Gutire mundu wanacera gitaru gia Coast akaga gucera kuo ni undu wa maundu ma mwanya maria makoragwo kuo. Guku ni itura inene na ria riri ria Diani. Mundu wothe anaigua Diani, bicere yukaga hakiri-ini ni kundu kwega makiria kwa vacation. Kuona ati ni kundu kuhoreru kuri na riera riega na itheru. Ohoro makiria ni ati Diani ni kimwe gia kiguciririo kia agendi na mbemwe thi ngima kurumirira maundu ma mwanya maria matonekaga kundu kungi. Undu uria utumite itura riri riothe gutuika gitumiro kia aigithia kuma ituri ciothe cia thi. Itura riri riendeirwo gukorwo na beach iria theru muno, cire na ugitiri wa kuigana na motungata mekuranire kuri ageni na agendi. Guku nikuo kuri mikawa iria minene na ya gikiro kia iguru muno guku bururi-ini ta Southern Palm Beach Resort, Swahili Beach Resort, Jacaranda Indian Ocean Beach Resort, 5-star Alibaba Cave Restaurant, mukawa munene muno uthondeketwo Mungu-ini uria wirikanaga gukorwo uri na miaka 120 nginyagia 130 na ingi maingi. Ni gukorwo guku ni gicukiro kimwe kia agendi bururi-ini na kuri na nginyagia kiharo kia ndege kia Diani. Ona kuri uguo namba nene ya agendi aya mathamagirio matura-ini maria marigicirie ta Malindi na kungi kuingi ni undu wa unyihu wa nyumba cia kuigana cia gukomwo, undu uria uronania gukorwo ho kwa mwanya ubatie guthingwo ho kana wigithia wa nyumba cia gukomwo ni agendi. Ni gukuririkanwo ati Diani ni kuona namba nene ya andu aria marutaga wira nja ya bururi mathiaga vacation. Kuona ati gutire inegene ria ngari na iganda iria cicungagiriria nginya uthukia wa riera. Kurumirira uthii wa na mbere na muhatikano wa ngari ciukui cierekeire gicigo-ini giki, thirikari nioete ikinya ria kwandandura barabara ya kuma Mombasa guthii itura riri ria riri ria Diani kugerera waki wa bypass nene muno ya Dongo Kundu, guku ikigacirithia na kuhingura mieke makiria ya uigithia. Diani ni gicigo kiria kirakura na njira nene gitaru-ini gia Coast, ngumo yakio igitamba thi ngima ta mwaki wa nyeki, rikiimithia aigithia toro na kumahe mbica njeru ya wonjoria na uigithia. Riu ni kiroto kia mundu wothe kwigwatira gacigo guku itura-ini riri ria riri ria Diani na kuigithia niguo gwithema gukaugaga na rikorwo ni ndoi. Njitagwo Jasmine Njomo.